ni mari ugo adosho thani otratho mamwenya wo muthi kina muthuri wa kiama ogwetwo Daniel Kigoshi wa Waimeri katomeni toke ni ekite ukinya thini wa studio gera kwarandia nanie arina ni kugerera Facebook wale yakwa itagwo Njoroge wa Girinji na kirege thio gutuma nituka kwaranĩria mwene rekete ukinya thini wa studio thai muthuri thai karibu sana ni wega muno atumia acio no ria makeina atumia acio ri ni maina wega na ne ndemoi to twanathina o toguo marauga magongona ona kwende twega gukorwo na okareni kondo ndatongoragia ngurario na makeina wega muno na uhoro ucio ni mwega tondu racokia ruwe mukaro na reke ngwire inoro hari ari inoro ri no ri ari coketie ruriri rwitu ndigwiciria hari andu angi kana ceceni ingi gutuma andu manoru na inoro tondu nima uhoro ria mwikaga ha tabarire no itu na Kamau Akang'ethe nawe na ceceni yothe ya inoro nginya Inoro FM twembere muno ndio mwajiririe ndire na Kamau Akang'ethe ni ndiroi mwajiririe ndire na mugekira akue meri iga nona twena Kamau Akang'ethe na nima hau niho twa na gutiari uhoro wa unduire rithio twambiririe ne twigocagĩra uhoro ucio ira twacokeria Ngai ngatho tondu andu nima menyire kuri undu matoi na no mamenye kugerera ceceni na kwi nawe Inoro FM na kugera ceceni ya Inoro TV no horo ni uragenia na ndeigua ndiona ndathi ndajamania ndo bako ni mutwitaga wega muno ni mutwega kirira njigua njiganire ndeta risomera gatia guthie tofauti ya Inoro FM na Inoro TV no korati ni turona kaitho tutikinde kimwe tari wejira thaa ici ndakire hagaria mena Benjamin na just kire hana Kamau Akang'ethe na twacoka twawita naya ni ceceni hakuhi nawe mucie wotu ginotana no horo ucio ni ungenagia muno wa mbere no ngiuge ona andu no maraturirikana na ni maraheana ngeithi angi manjuragia tondu nguheire ngeithi warega gutwara ri oka nacio njike atia nacio niguo na no mahitia na twendere muthuri ugwitwo mukora wa thio kuhona kwa na ihenya agira ndaraigua wega mukora ndakoretwo akigua wega na ni ahurire thimu na akanjira ni tugukiaria no ona thimu yake riu ndirathi no ni hinguraga rimwe akanjira ni kuigua taraiguaga wega ona ngugiciria riu no arakigua wega muthuri mwandiki Mutabania mwitaga organizing secretary wa kiama gitu gia kiama Naivasha sub county twetagwo Nyaga akoragwo kuria Kengen na kenya njirire ngugeithie wa murathani twaria nake ngiuka na njira wa murathani angenagia tondu wa muratha nendete muno kuga twathomaga nake na no guo tondu D7 ni ari tu no twagithoma thukuru imwe koguo ndakoragwo ahitĩtie thoma magira thukuru imwe twagithomaga ni angenagia muno na mundu ugwitwo Moses Waweru warukira wa Githongo ona Githongo rugo gituikite mundu aramenya kirira tondu mena Moses ni maramenya ni mararia o aramithi heta barere ya marehaga thiini wa Inoro FM thengio tukinyia Ngai hau tondu ningira tugiga tumageria stingethira na mara no no kugeithanirie tu umuthira tuthome horo wa Githemengu gita na urogi na ugi na ugo ndi tungimenya twanjirie na Githemengu ni gitu Kenya mbenjuge atiriri hindi urauga gitare na Githemengu ri ndenda kuga ni ta cia nyina umwe gita na Githemengu to mundu wa gita no aguthemenge no mundu wa gitare no aguthemenge na kiria aguthemenga nikio gitagwo Githemengu ni mundu wa Githemengu ndiu kana wanona hindi imwe njohi ya Ugikuyu kana Muratina ukeuria niki gitumaga andu aya ni gicungi magire marega gucunga njohi andu acio muno nio matumaga njohi ya Mugikuyu ndigacungwo tondu mundu wa gitare aninaga gita kiu na gutua mata anginyita riu njohi teo ri no akiuge njohi yo ni njega muno na akimerie munyue murio ni nda mwambirie gukunywo ni nda tondu ni amigathiriirie na mundu wa gita ekuwa undu tocio ni nginya urehe undu ungi mugaru wa uria kugaga gutire ndangirathima mundu wa gita ndangirathima no nginya themenge tondu riu akiuga ni njega ona mwana ngimwona one mwana anyite kae wina mwana muthaka atia akehera mwana ni ambiririe kugwa ni ambiririe kuhana tagi ginyara kwena thina riu mwana ucio ni agire thina ni muthiro ni ke guthire
riu ona njohi akunda na nikio na njohi akunda mundu akunda ko ona gikoro na thuri magitwira mata magikirathima no riu ri yarega gucungo hatigakorwo thiini wa andu aya marakenyua hari umwe wa gita ta cera gita kiari kiao biu kuri andu makirigita no riu to acera kana ethaga kana ari angi no ni kuri andu megita na gita no njugire na githungu ni ta condition yani ti mundu uthiaga akakunorwo atuike mundu wigita kana githemengu ekoraga nakio na ringi ona ndoi ona kuri andu anakora mena njuire rurimi gacuire haho me ogecotheria ukore na njuire ha rurimi njuire roneka gacuire kamwe kana tuingi ringi kamwe kana tuiri kana tatu ha muthini wa rurimi ha tua riu andu agita na nikio iguaga niki we kothe mengetwo nu rigo atakora mundu na githemithwo uguo kana one mundu arari no thio mwega ni ambirie kugia mathundo ni ambirie ukarigwo uyu ri aragwetirwo no uramuthemengire no no riu wathi thibitari andu ingi mangiona mundu na githemengu mauga ringi ni fungal infection na ugathi ugathondekwo ukageria kuheo dawa gikarega gekate na ringi ni mundu ukugwetete horo ucio wari kuo muno na negwiciria ukirio kuo tondu agikuyu no aria mari kuo tene na mari okuo riu gita kiu mundu wa gita no ucio urehaga githemengu na no aguthemenge harenda makirari ati ndungimenya mundu wa gita acokaga onake kwimenya thutha tondu ringi ni ugire mwana ni mwega acokairwo atiri kai urakiugire mwana wakwa ni mwega aracoka arambiriria kurwara kai urakiugire mugunda uyu wakwa mbembe ni ciaciara wega riu ciothe ni ciragwire ni ciratwikire ndutu ni ciambiriria guthuka kai urakiugire ati mboga ici ciakwa ni njega riu na itinekira kai uragiukire urauga nyumba ino yakwa ni njega riu ni ambiririe kwenda kugwa naki tondu ndagirirwo ni kuga urenda tue mata tondu wanaigua atiriri mundu akirwo augite undu mugathi mugakorana mundu agakwira undu kaigua we tua mata macio wanaigua mundu agikwira tua mata macio ndanaigua ungiuga uguo niki tua mata macio angitua he undu ungikika ni wathira uguo akugite tari mundu wagita angiuga atiriri kai no wagira we no nginya umwire agitue mata macio maturo ni mathe uhoro cio ndogo angikorwo ni wagita tari ni ngikwira we smart tari ngwire umuthe we smart muno ndie no horo tondu ni ndie na gita onake ngwirie ringi aingi matiamenyaga no riu ni magithia makerwo weri ni urangweteire mburi yakwa irambiriria kurwara uga mburi ino ni yanora muno irambiriria kurwara akamenya ni ndigita riu no ngiuka kuona mwana ringi mutumia akwe na gita na ni oka kunyita mwana amba ukahingite maitho akanengerwo mwana agatwira mwana matatu agacoka akahinguria maitho riu ndangimugwatia gita uru ni kindu onete ini tikuga ati auge muri o America koguo tikire kwega muno ati atuike ni atuma gita naku ni kindu kiria hutanitie naki na agakirora na maitho hau niho uhoro wake wokagira ati ena gita riu no aguthemenge na riu mundu agia githemengu ni tiga ndakirwo ndina uthio mwega ndacoka ndagia mathundo hindi iyo gucoka njiketia kiundu no kiugo ku horo ucio tondu agutwire mata no horo ucio thire tariu ri koguo akoragwo na hinya wa guthukia na guthondeka ni tondu riu no ndakwikaga uguo akenda ona mundu wa gitati gukokaga ati kuri ungigikorwo no andu aingi ni aguthukia na uiru wa githemba no kiingi mendaga guti mundu wendaga kuona uru atangikorwo we ngoro-ini yake ni mundu muru na ni mundu wendete guthukia na ni mundu utari mwega no angikorwo ni mundu mwega ni amenyaga na agoka akauga tare mwana ucio mwana ni akahinguria maitho akauga mwana uyu ni mwega na uhoro ucio ugakorwo nduri na thina koguo gita na githemengu ni imwe icio ni indo imwe tondu ni mundu ucio agitorehaga ki githemengu hai ni tugikie uhoro wa ugo na ni gwenda tutigithukanirie ugo na urogi tondu ringi matimenyaga tiganu wa ugo na urogi no ugo na urogi ri mundu wa githenji ri ni indo igiri citiganite ta thi na iguru ugo na urogi citire handu riu kwende twaragia ngikwira uhoro wa ngemi cia mugikuyu iria ithano cia kahe na inya cia kairitu no igure ndakwira rukemi rwa mbere ni rwa uthamaki
Gikwira ucio ngi ni Rwotonga. Gikwira ucio ngi ni Rworathi. Rukemi rwa kana rwa mwana wa Kahii ni Rwogo. Na rwa gatano ni Rwocamba. Na gikwira ruimagwo mwana wa muiritu tondu mwana wa muiritu gutire hindi one mwagathie ita. Koguo ndenda gwa gikorwo no camba tondu angigethie ita. Eno na gikorwo ni mucamba ri ndagikihura nginya muthuri. Koguo mwana wa muiritu. Etiga mutumia Mungui. O mutumia nake Mungui akiri urume muingi muno na ndagitiga muthuri ona mahota kuraganira hau mangikorwo ni mikora. No riu ri uria gukiri ni ati Muogo niguo warehirwo gwituika kwina ndagitari. Mundu mugoka gukuragurira. Agoka agakuragurira agakwira riu ri urauga niki kurathiete. Uhoro ucio wambirie guka ri agagikwira uria uguthi gwika thie ugure mburi ya mwiri umwe thie uruge njohi uitange weke atia kuu mucii thie ugure maguta uite maguta weke atia. No ndagitari nake athia agakuria atia wambirie kuigua uguo ri no mutu ucio ni urariagwo ni nda. Yani o uria mundu mugwamba kurora history gukuria wambirie kuigua no guo ndagitari kaga atia tene andu mahuthagira andwago na mundu mugo ti murogi. Mundu mugo ari wa guthondeka. Mundu agoka kauga maundu makwa ni marathuka muno. Gwakwa mburi ni cikuire muno. Gwakwa ciana ni irwarire muno. Kana ni turwarire muno ithuothe. Mundu agathie agetha mundu mugo. Mundu mugo ucio akamwira thie gwaku weke ona nona. No rore kana hihi he mithaige ithikitwo kuu gwaku kana ki. Tondu mundu mugo na murogi ti andu amwe. Na hari undu umwe ngukwira gutiri mundu ari wa bata thiini wa unduire witu na thiini wa ruriri rwa Mugikuyu ta mundu mugo. Na ni ahetwo gitio muno. Tondu mundu mugo ndari wa guthukia hingo ciothe ikara na ndakwirite ona Njiru ni mari na andu ago ingi muno. Na maikaraga kwina Ambui. Tondu Ambui nao makire itonga. Riu ni makimaraguragira makamwira we wagirwo ni gwikona wagirwo ona Njiru no magithia makirathi magaciana cigithie ki ita magagiciha kaira na ki magakimera mathie ita na matigakihotwo. Koguo ndenda kuga mundu mugo ungikaigua mundu agitwo mundu mugo ndukamumene ari mundu wa bata muno. Na niguo he mundu witagwo mugo niguo kwi mundu witagwo wa Mbugu tondu onangi maciaragwo na Mbugu anyitete ni mwana ciaro ungimenya cio umaga kuto uhoro wa mwene nyaga mundu agiciarwo akujira nguju mwana akujira nguju akona kana mwana ndaciaragwo uguo ako ena Mbugu tufugu tuhana atia tufugu ni tunyamu no tatu ya mutatu tu uguo tacioma riu ena tuanyitete ki nege kuma ku kana uhoro wa ugai no ito uhoro wa ugai na ringi he mundu wa wari mundu mugo na mucii wago ndwagaga mundu mugo angiko gukaguo tene ni ari mundu mugo ni gukagia mwana wake kana mwana wake kana mwana wa mwana wake aga oya ugocio aumagwo ni ugo wanaigua mundu akiuga maundu akerwo uyu angare kumwa raumwo ni ugo ukaigua mundu akeria maundu arona maundu marekika akauga ni magekika ni ekati ukaigua mundu uyu ri ni araratha maundu agakorwo ni murathi na ni mundu mugo no mundu mugo nake ni akurathagira haya umuthi turaririria uhoro wa gita na okyo kiwaigua kiriganitie na Githemegu ati mundu wa gita no akorore uguo na guthemenge ni turaririria uhoro muthenya wa umuthi uhoro ucio na no turarora uhoro wa ugo na urogi macini maria turaririria na muthuri Tikegoshi wa Waimeri ugikorwo na kiuria kana woni nyandikira wall-ini yakwa ya Facebook Njoroge wa Githiji nigetha tuhote gukiaririria ndeto na tumenye yaimire kuna guthiaga atia na ugikora hihi ni ukirogirwo kana ni ukiraguriirwo ri ukora hau na ugo no na kana ugwikatia na no guhingura rangi cia thimu namba itu ya thimu ni 0706535353 kana 0706525252 no thutha wa kurikia ndeto yegie ugo no rogi nigetha njoke hingurire thimu na coke twararirie na ndore ndumiririo tumite kugerera wall-ini yakwa Njoroge wa Githiji Facebook hani tukirikia no horo wa rogi twari ntwarora ugo kana he undu kwenda ugo tutirikitie na tutingirikia ugo ni munene muno tondu maundu maria marogagirwo mundu mugo uria akunuragwo tondu mundu mugo ni gukunurwo ri wa kunoragwo ona mwana angiambirie gukorwo na maundu macio ni arageria araruta maundu makoneka maundu maria araria ni makuru gukira miaka yake
no na rimwe ni njaragia rimwe kona maundu mamwe ndiraria tare makuru kungira no ni ndikire munini ndi mukuru no ugagikora mundu ucio ri no akunurwo na ni akunuragwo na mburi ikarehwo igaitiririo njohi ona igwe kundu mburi itagiririo njohi ucio ni gukunura mundu mugo akunuragwo na mburi igaitiririo njohi rigo ngona nene turikiaria hinde turingira horo wa magongona ma mugikuyu na mundu mugo eho ginya Bible-ini no tuthomaga no ngithoma ibuku ria Isaya 3 muhari wa 3 wambiriria hau imwe ugiuka muhari wa 3 yugaga atiriri nake Jehova munene wa ita ni akehereria andu a Isiraeli na nigwiraga hinde wauga andu a Isiraeli uragio mugikuyu ni akehereria andu a Isiraeli kiria kimatiragirira uyu ni ta kuga atiriri amehererie mwihoko wothe wa mai mwihoko wothe wa irio muthigi uria metirimagia naguo na amehererie mundu mugomugi muthuri wa kiama sieho andu mahingure Bible yao tha ici Isaya 3 muhari wa 3 kwambiria muhari wa 1 muhari wa 3 niguo ugaga atiriri amwehererie mundu mugomugi ikirimo mundu mugoke mundu mugomugi. Very good. Ndio kiorogi. Urogire. Mundu orogi ni mundu wake ono. Waimaga kuorogi. Ungikaigwa mundu orogire ni mundu huthagira mithaiga ya kunyarira. Na nio makuwa mete ya mugere. Mete wa mutu utathiaga na andu angĩ ti mutu mwega. Ona ndungithondekwo muthigi ndungikate. Murogire ni mundu wa uiru. Akona indo cia mundu uyu ni ciagirire muno. Ni nguthi guciroga. Riu wira wake wari kuroga ti guthondeka murogi ari wa guthukia ni mundu ona ngigwa mundu akirwo uyu tiga nake ni murogi ona mundu ni amakaga ngigwa mundu erwo uyu ni murogi no akuroge na angikuroga no ukue angikuroga no uguruke wanona andu aguruki ukaigwa uyu ni kurogwo arogirwo kawarogirwo ni riu tacuthiriria Bible tucoke Bible ini wone urogi wake ri uku tathi ibuku ria Galatia wa Galatia tuge wa Galatia 3 yoragia tere inyue no wa murogire ate mwambiriirie na roho riu murarikia na mwiri no uyu wa murogire hende mundu akuria no wa murogire arakwira atia kwari arogi hende mundu akakwira na ni Bible ni ibuku ria wa Galatia 3 atiriri andu aya a Galatia no wa murogire mukiambiriria na roho riu murarikia na mwiri ona ithu no tukiurie no wa murogire andu a Kenya hende maundu magana mathukana mukiambiriria na roho tariu uguo mutumia ucio akugaga haria mukiambiriria kwihumbaga nguo mugakuneka mukonyo na nyondo na ki riu murarikia na mwiri guthie njaga ona no urie no wa murogire Dio ka twarogirwo ni andu akuma murimo magiuka menjaga na ithu tugikara twike riu niguo ndauga urogire wari kuo no rogi naguo no wa mundu ucio wa kiunuhu mundu murogi ni wa kiunuhu na ndendagwo ona ikarage ika tondu juga uikarite tu ikarage tu ika murogi ukikora mundu ikarite handu uguo ikare eragwo niki mundu aikara wika ta murogi ona kega ukira na ihenya gathi gwetha andu tondu atangiko ni murogi angiko murogi agoikara goikaro handu ari narogi mari atongu arogire ni monaga indo no itinginyita moko tondu indo cia thakame tondu ni mundu ringi oragire ri tondu wakiroga mundu akua ri ona akona uheirwo kindu thio karoge ng'ania ri wa muroga akua ri ukuona ki ni ukuona kindu no gitinginyita moko tondu indo cia mai-ini mugiko ugacoka goki mai-ini cia thakame mai-ini uragane na kiria na ruhio na yo koragwo na ki na ruhio na ni wakora nginya murogi ucio na indo ciake ciothe agacemwo ni muici akaiya nginya murogi ndagutiga koya murogi arogo muici ni muru kwi murogi agikorwo ni indo cia no murogi ikaraga akauga atiriri agakora indo ciake ni cietwo auga mundu akaiya indo ciakwa ni akuona
Oyo no nginya ndimuroge agethi kurora nginya indo cia kuroga ri ndeithie nacio cia kuroga nacio rinjie mwisi no ria tu mathaga ni mathie ria wathuka makiria koguo ringi mwisi ni athia agiteithia andu tondu hinde wake indo cia ria giteithia andu no riu murogi ni mundu wake no na ni mundu muru na ndangendwo na ni mundu emitugo mioru haya reke turore horo wa aria maratwandikira SMS na makire ndumiriri mundu ranjira atiriri muriega njoroge na munagatho kigoci ngwendaga kuria atiriri mundu agegairwo mugunda ni itheri na iria atanakua ni augite ati mugunda wake ndukanendio iria coke akweri mundu ucio ngenda mugunda ucio angenia mugunda ucio ni uru na agikorwo ni uru ri ni ndu ucio agirire ni gwika niguo agirwo ni gwika ati agikorwo ni endetie ngucira horo ucio ni ngucira kurehe horo wa kirumi kana aido ni twaritie indo ingi horo wa kirumi thahu na mugiro mugambo inguki ndiro ruhuho na nguciria dio kane tabarire yo turi gicokerera gitondu ndona ni stindaga gicoka o iko ndagithoma kona ya coka ni tukagithoma no wega kukimucokeria na kirumi rimwe mundu oneka atari kurogwa rogeto tondu ngi kirumi ni gikuria inio rurithire no gikuria ciara ciambirie guthira no cikuria ciarona cia maguru o maurire mangikuonekera orogetwo kana uruke no age kunyita kindu tondu kuringana uria kirumitwo ni thoguo kana nyukwa wage kindu giaku gunyita gitiranyita moko koguo ndenda kuga kirumire mwana ringi mundu ni ratari kurogwa rogetwo no nginya wimenye kana mugambo ucio ari no mugunda ndauga atiriri angikorwo mugunda weritwo ndukendio na ni wendia tiga kwendia na angikorwo ni ukwendia to mundu rarake ndangiuka riu nie ndina broti faraini njoke thie kana ndina mugunda hutitie faraje ri andu mugunda uyu ndukanendio arabu thirikari ukeuge fara ni kugera hau ni gukimahe ukumahe no mugunda ni wendagio no gekirwo igongona no geta muhiriga ukendio na tiri ucio rimwe ri warumagwo ugatwaro kuria mwendia mukahana ni mugunda mwathamia mwaruta ha mwatwara handu hangi. Thank you. Haya ngithenengo nikire dawa na ungemenya mundu atia ena gita uri mundu gwitwa Liz Jimmy tariu ri ni ngugite atiriri githenengo ri ungithii thibitari uthemengetwo ringi wina githemithũ haha kana wina mbatata ri tariu tene mundu ni akorwo na mbatata ona ukaigua mundu akiuga ati ngui ikurorete uguo no kuri urari andu ramikiria kindu mundu ni agia nake na mbatata macio ni mawitikio maria maingi mundu agikorwo na ni gwathiaga uguo akora ware irio na ngui ikurorete igura nduramikiria nginya ngende ugakigia mbatata kuringana na mawitikio ni witikio wa mundu riu ri ona githemengo ngikorwo na kio ringi kirute githemithũ haha kana kirute thundo kana kire ungithie thibitari ri ni uguthondekwo kirege ringi kirege ungiona ndurathondekwo kaingĩ ri ota kirumire mundu yathire iniuru ni twikire kana ciara ni twikire agatinda agithii thibitari madagitari makinyaga githe ndugua kundu unge madagitari makinyaga makera andu tathie imurore uhoro uyu na muci to dagitari agithondekire ndarake kana ndarana murimu koguo murimu wothe utarahonu ugeretio dawa ciothe ni uroragwo na kimucie kana ukarone githemengo kana mundu ni kurogwa kirogetwo na gutuikaga ni uru muno kwanja murogi agikoroga na akue na igua mundu akeroga ngarogirwo na murogi agikua to ndarakihona haya mundu ranjira atiriri etagwo Procaris araiga irio to hakagwo maguta ma ngurwe mundu angiathemengirwo kana kugwetwo ni mateithagia muno andu ni mawitikio ngũria mawitikio maingi muno tota maria twathiaga ati wona nyoka uhinya kiara guoko gwaku uguo hinya ati njoka ndiguthie na thiaga gathie biu atia twana mundu ugaga ati wona nyoka tinde wikite uguo ende mwedahinyete yathiite ngarigwo getarona riu ndikio kana yo yake ona kana gwathithia koguo ni mawitikio mamwe mari andu makorona mo mundu akurugamirira haha thutha ri arugamite uguo uiguaga we ni uranyua thakame ni paipu ri kwekirite igathie maundu mamwe makoragwo me mawitikio mayo na ringi ni mokaga ni undu wa witikio to maundu maingi mekikaga ni undu wa witikio wa mundu tari ni ndarikana turiani nitera gwatiriri na ndikana no witikio ri wamunyuka magego ri atingegire kumaikia na harungu na ugete coco ya makorwo he maria meru ri mundu itukamera oguo kwari ona nonaga mwana agithuguma uriri muno akerwo thika mwanya-ini ka murango ahuhe hau
riu kamwanya na murango na urere guthuguma ona riu siroka ana itira twarana no gakora rege no nditige thokire ndagakorwe toro na ningi ne kunyita ni mukure ru akimenja ona ngano iria ciakire cia mukaa kweru cia marimo ma Nyakondo wathie njotuko ni ugucamania na kaini akiurura no ciakire cia guteithia ciana niguo ciana ciga guthio tuko cikarage mucie cikinderie koguo maundu maingi magikagwo mena gitumi hai hamu ndaraja njiraga muriega uria kigoci ngitheme ngo ndawa niki tondu kairetu gakwa njirega gugatwara saloni thutha wa ikiemwe mwana akirwara ironda njuru muno riu thaici ndimuhakaga magurwe o muthenya niwe wegani atia wa mbere angikorwo atwarite mwana rege no nae no githike nyuthi wenjo rege ti haria wenjagirwo wambirie gutunda angikorwo atwaritwo kiria saloni ri ucio rege no infection cia muthemba muna akihuthira maguta matarimo kana agikihudira dawa akihutia dawa ikiriati na mwiri wake rege no ahonere thibitari ndambi atigane na maguta ma ngurwe no na gimoge ko ngurwe yake re mugiro no riu indo ciothe Jesu ni agiukiria kiuga ciothe no cireo gwetuga kindu kiria kiraingira ni kiega kiria kirauma ni kio giko gikiuru tekega na mwiri riu ngoda kuga atiriri athie thibitari tondu ako uhoro aumanite na saloni ri ucio ni murimo wa kawaida ni fungal infection iria ngugaga agithia akirorwo ni atige kwamba gutengerera maguta ma ngurwe kana make atangikorwo akiuga ni githeme gwa kena ya ile tu mahikaga akuikira o wathi gwake gwakwa mwe muthuri kindu githeme ngo ni mundu roria aranjiretagwo MCA Jo Modia aciarari rege o aria mera gwaka akero gitune kindu githeme ngo kana ni kiriu kiu ni kero gitune na ne kiria ne kirira kinene muno tondu na mutumia akone wa kero gitune aikaraga na mundu me wa mugwanja oragaga yangi no nginya tare tumakue akinyagia mugwanja na ni ukumumenya ni dagu kimenyeka niwe wabere atia wabere ndungime ewe wabere niwe ukiribu ya akuire wabere ri moya no rio ngirire mwaikara aku akere wa gatatu wa kana wa gatano gakinya wa gatandatu ndukimenyire uhoro koguo ni kirira kiritu kiu na tikia muthenya uyu ni turikiaria haya Joyce wa maguta magurwe ni mageragia ni agande mahuthagira maguta magurwe muno ati maici ni mageragia mwana gutheme ngo ni mundu rajeta wa Joyce wa Njiro agando ni kuo macokire no hari undu ungi ko ina kirumire diwe njira ya kuruta kirumi kiu angikorwo no kiume no ni thina muno kuruta kirumi ni kiu kirutagwo no ngai we mwene rigongo no gwikira ngai etikire kweria kirumi kiu thank you no akorwo ni githemego ni kiruto ni uria akorwo ni ramenya no muthemegete no andu matige kuhuthira maguta ma ngurwe maguta ma ngurwe ni mathie enge mundu ni magongona aregire gwika ringi uthoni akioya indo na ndagirwo ni kuoya tondu uthoni ni ari andu muno andu magikwite ingi muno ni ndo uthoni uhoro ni njiguite uthoni ni muru muno andu kuoyaga indo na matigurite atumia nikatega gucoka ngena ihenya mundu rajireta kwa Junior wa Githogoro araiga murogi no aroge mundu mugo ati murogi ni mundu mugore ni mundu tani kana mundu wekete ati ni mundu wa bata niguo njugire na ni mundu mwega tondu wa guthondeka riu murogi akoragwo akihurana na mundu mugo tondu ni enda kuroga uyu mundu mugo ni arathia akamuragurira riu makoragwo me haro-ini hingo ciothe tondu ndaramwenda no mundu mugo ni athuire murogi muno tondu we ti mundu muru tondu ndagitari ni athuire mirimu ona gutuika angi magethondekire mirimu tari biacara no ndagitari ndendaga andu marware tondu nikiathondekaga andu niguo mahone Lucy Maura arauga atiriri ati ni hota kuga maundu maria magekika rucio na moka no nginya ati that will happen and when I say something that comes from my heart it happens kana gigondo igorili yakwa ni onekaga ucio ngirwo ni utukanyike yara umo ni urathi ucio kuri andu marathaga kuri andu marathaga ukaigua mundu auga ndio nikindirona nyumba ikigwa nyingi ukaigua mundu akeria kiundu ta kiu ugacoka ukaigua nyumba ni irahurirwo na iragwa riu ukona mundu ucio hari undu aronagio iroto-ini kana ki no ni urathi no na kuri andu marotaga ukaigua ni ingirota nondu nigukaga ona tena gutia kire maundu macio mawitikio macio ati ndarota na nyama mundu ni agukua anga ndarota
na gikuo ne kurara demo kana ndetho aguoko bia ndetho aguoko ata gwetho turi kirima toke orarere kada mekira mwitho artificial wa jaro aya hivi makite tondu riri ndagire kianya mukihana ringwong ni jokai ringwong ni jokai haha Gingo na ikarite mieri 5 na ndirahona na ngerete kunywa ndawa na ndirahona no ukorwo ni kugwetwo hihi na ingika ate niguo hone uri mundu rajireta gwa Shimunyi no gukorwo kana gukorwo tiguo tondu ringi ndakire arakinya he ndagitari uria we tondu gukire ndagitari aria a mirimu ya ngothi ambe agerie kuu guothe kungikirema no agecirie hihi no wagwetire tondu ringi muno no akorwo na mundu wina gitana ndoi na ndakorwo nake ucio wina gitari ringi ndoi riu no agiuke agutwire matari agecirie ageciria no haya George Robert araiga atiriri mundu murogi ni mundu mwaganu akahutatira wira wa kurathima na guthondeka akambiriria guthukia na kunuha arogi matie yumiragia maturaga mehithite na mangiamenyekire kaingi ni kuherithio mahithagio ona kuragwo niguo arari uhoro wa ma mundu mugwangire gogo undu uria ahetu wa kurathima au cenjie ambirie kwira andu no ni na no njuge ngake ambirie gwicenjia akoragwe mundu akoragwo riu atuikite murogi tondu mundu mwona ndangika kwirire uria gutari na ndangwetire indo iria gutari na ndangiakuragurire wage kuhona atangikorwo wewe na maundu mange ni ho waigua akiuga ko Njamburi na Roa mwana ni wito na Ngai Eunice Ngugi arauga thengio muno kigocini uria turathithengerete ni ndagire tumahatha tuhe mieri 6 kana tumahatha twiri tuhe twa mieri 6 riu then twakinya mieri 3 kamwega kianjia kugia na mathemithio thiuki nginya mwiri ndathie thibitari ngirwo ati ni fungal infections ngiheo dawa cia kuhaka na ndahaka igethia no ningi thutha wa thiku 2 igacoka nikigika ira mutarani andeithie horo cio noguo ngoretwo ndauga arore kana kugwetwo ciana ciake cia gwetirwo ni andu ari kwacio makoretwo maguka kuona ciana icio cie nini tatumahatha ni tuthaka muno kaingi andu ni moka na maga wena tumahatha twega ki riu horo ucio no ugwikorwo ukiumanite na horo ucio no angiko tiguo athio na mbere na kuhuthira ndawa tondu tutiendaga muno kuroria andu no horo-ini wogo kwa ihinda riri tondu riu na mugumo-ini githirwo na tutithia mugumo-ini twekirire mutharaba tondu mutharabai-ini ni taguo wa substance wa cenjirie kuri andu mathiaga kuhoera mugumo-ini riu mathiaga ki mutharabai-ini na nikio njugaga kanitha emenye mutharaba ti wa guthakirwo ugithi mutharabai-ini ukorwo witheretie ti uthiage wenjaga ayo tu marathi kanitha menjaga na ki ati na ni mutharabai-ini marathi angikorwo mugumo-ini ndungithie utetheretie ona kanitha tiga guthie haya Nyambura arauga atiriri nie tagegia ndagitari kigoci muno ndu ya gwita ndagitari ona ni tene baba agiikarie muno agigoka mucii ndamwitaga na nyungu na agoka gwitana na nyungu gwathiaga atia mundu ndetagwo ucio uramenya kuri ari ati Nairobi na wewe kina ngofu kana wewe Gikuyu na baba wanyu Nairobi utuike ati ni ureta baba wanyu aca mundu etagwo riri mundu etagwo mundu urite ni uretagwo na nyungu no riu uguo gwiciria uhoro wa baba wao na baba wa goka ri ni kuri uhoro ucio na no kenagwo na uhoro wa kiria wa nyamu etagwo na githungu telepathy no riu uhoro wa gwiciria ucio ti gwetana nyungu tondu ngita baba wanyu na nyungu na ni wamenya Nairobi kirumi kia muoyo gikirega kia mundu mukuo uguo ni kuga atia ni utaneka ati kirumi kia mundu we moyo ri gikirite kia mundu mukuo na ni uru muno tondu mundu ucio we moyo akurumite ni wagirwo ni kumwetha we uria mukuo ri no ni arikirie uhoro wake no uyu ri ni muru muno tondu no agerere maundu mangi no uria ugire ri ringi no muthimu kiruti akona mugweta ni kugweta akigwetire no uyu we moyo ni muru tondu hindi yo no athii no gerere maundu mangi riu no mwethire asante kama ni kile kia kuoya maundu maingi kiria kiringiuria ri wa mbere maundu ma mekuo mari okuo o mugikuya ri okuo na ni kuri aria metikitie maundu na kuri metikitie ona mundu ugaga ona thiru kionaga andu mekirite tubao ake daktari Dr. K riu ndungiona Dr. Kamau kana Njoroge riu acio metaga professor ngake kutoka TZ Pemba Tanzania nake no njigua namba icio ngihura cio ni Kamau na Njoroge ya mathia gucaria ndo acio ukugaga atia ko ne maundu meku no tuge gita ugona urogi ni maundu mena ugoma thini wamo
nyambe njuge ti maundu ugo nduri na ugoma thini waguo tondu no igua ni mundu wa kuragura urogi we na ugoma muingi muno ona ngwiciria ni ngoma itatukanitio na kindu urogi ni ngoma theri piwa devo ni kindu kiu uhoro wa githeme nguri ni condition ona mundu ucio ndangienda ona angi matingikienda atangikorwo ni andu aria kiunu niguo koguo reke tuge tucieheranie tuge urogi we na ngoma nyingi githeme nguri ni condition nogo ni kindu kia bata haya kia muico nguthoma kuma woro-ini ya Njoroge ungimenya atia mundu wa matamoru mundu wa gita no urore mundu guone uyu ni wa mundu ri mundu wa gitari no kumumenya tondu ugaga undu no gekika na no athi uguo agwete kindu na githuke indu ni kumenya mundu ucio ni wa gita wana mundu uyu agathagiriria indo ciakwa okaga nginya nduka-ini yakwa ikaga kugurwo riu ni ugwiciria mundu uyu ri wana igua mundu akiuga atiriri nianga ndokeirwo ni ng'ania kana mundu akore ndio njukirie na kuguru kuri kuri ngiona ti kuguru ringi ni mundu umurokagira muru wa kiunuhu asante sana itoke na muno munagatho ni ndo wa gwitikira guka na makire gathogiria maundu ma maundiri tutuke na muno ni tondu na tuiguaga ukona agata ni kwari kwega ni andu maikaraga wega uria andu mekite ni mari na ruirigo ni mari haria ni mari na mihaka ni ngikira haha ni ngurogwo ingikira haha ni ngunyitwo ni thahu ingikira haha ni mugiro ingikira haha ni ngugia na kirumi ni ki andu maikaraga megiteire na magetigira na ni metigirite ngai ndio muno ucio ni mugeni witu muthenya wa umuthi etagwo Daniel Kibashi wa Waimeri ucio ni mugeni wetu manake muthenya wa umuthi na ni arikia itena riake ria thiko igiri gatatu maita meri na ni arikia riu hindi ingi no turagithie na ndereti no ya urire witu gatatu gokite ngai akurathime akwende na tumene muthenya wa rucio.